Nyũmba ici ikoretwo ikĩramatwo nĩ thirikari ya Naikuru no hau kabere ciaramatagwo nĩ kanjũ ya mwena ũyũ. Nyũmba icio nĩ irathũkĩte mũno ũndũ ũrĩa ũratũmaga aikari makorwo na kĩeha kĩa ũrĩa magũikara. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rĩu nĩyoyete ikinya rĩa gũthondeka nyũmba ici werũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mĩikarĩre ya aikari aya. Kinuthia Mbugua nĩ gavana wa Naikuru. Kutokana na maombi yenu, kutokana na MCA yenu kupitia kwa kamati hizi nyumba, ile deni ambao imeaccumulate hiyo tutawachana nayo. Ihinda-inĩ o rĩu, Mbugua nĩ ateteire wathani wake akiuga aikari a Naikuru nĩ mateithĩkĩte na mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thirikari yake. Mwena-inĩ wake MCA wa itũũra rĩu Eunice Mũrĩithi nĩ makũrora ũrĩa mangĩnyihia marĩhi ma nyũmba icio nĩguo gũtigĩrĩra aikari acio nĩ mahota kũrĩha. Hizi zingine nyumba zitaweza kukwisha, hiyo miradi ingine itaweza kufanywa ya kurenovate hizi nyumba na pia vyoo kutengenezwa. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya Naikuru ĩrute wĩra ũcio na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga.